Igoti-inĩ rĩa Kajiado, ĩno nĩ mbica ya amwe a aikari a matũũra matiganĩte ma Kajiado ya rũgongo rĩrĩa marekinyĩtie marĩ na matanya ma gũtuithanio gwa cira ũrĩa wacokirio riko nĩ thirikari ya Kajiado thutha wa igoti kũũteanĩria mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku kumana na mateta ma aikari aya. Changes iria turona harĩa national government, the change in legislation at the national level, it does not affect the kind of legislations we have at the county level. Koguo ndahota kuhoya igoti ritikaigue wakiri ucio wa county government tondu mundu ucio kĩrĩa arenda gwĩka arenda kũmislead igoti rĩrĩ. Cira ũyũ ũrĩa ũrathiaga na mbere kũhetũkĩra nenda rĩu ũrarĩrĩirio nginyagia tarĩki 12 mweri-inĩ ũkĩte wa gatatũ, na haha wakiri wa aikari acio Shadrack Wambui aroya mweke ũyũ gũtarĩria mũingĩ na kinyi marĩa marathiĩ na mbere. These rates are punitive and unfair to us because we were not consulted first of all. They never came to do public participation in our area. Other residents associations which are in this are part of this case, they were not also informed. They were not told about it, and still the people there are the ones who own these small pieces which are being charged a lot of money. Mendekithia marĩa aikari aya mararegana namo arĩ ma marĩhi ma igoti kũrĩ icunjĩ cia mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ na taitũ cia freehold, kũrĩa kuota ya mũgũnda ĩrĩrĩhagĩrwo ciringi 5,000 o mwaka, na mũndũ agakũrĩha abatiĩ kũhũrwo faini ya ciringi 200,000 kana kĩoho kĩa mĩaka 3, mũingĩ ũkiuga ĩno nĩ njama ya kũmatunyũkithia icunjĩ ciao cia mĩgũnda. Aheagwo 2,000 onjĩra atĩrĩrĩ 2,000 icio rĩ nĩcio irĩrĩhaga boroti kaboroti kau haraikara na wanjukuu wake. Haya niĩ ndĩ Wanjirũ rĩ mbeca icio tarĩu ona icio 2,000 rĩ nĩcio ngũrĩha kaboroti kau nacio nĩ ciana ikũrĩa ĩ nĩ ndawa ngũnyua ĩ ndĩna pressure ndĩna cukari ndĩna arthritis tondũ na ciana itirahũna tũrarĩma kĩna nĩ kanyamũ ka biti 20 na 20 ona nyũmba ona mwana ona hagwaka rĩu no ũthire ũkamwethera gwa gũikara kana one wa gũikara nake rĩu twacoka tũrĩ igoti twĩruta kũ. Cira ũyũ wahandĩtwo igoti-inĩ mweri-inĩ wa 9 mwaka mũhĩtũku. Getting the facilities, we wouldn't mind paying rates, small rates, but we get nothing. We'd get literally nothing. I've put money on roads here myself. I've put money into drainage, but we get nothing back. Mehoke atĩrĩrĩ jaji ũyũ nĩ agũtũhe kĩhoto gitũ. Kĩhoto gitũ nĩ tũkuona igoti nĩ rĩkũheana direction nĩguo rĩu lenku na andũ ake matige gũthumbũra andũ arĩa rĩu mena mĩgũnda yao nĩguo rĩu magatigathumbũrwo na gwĩtiagwo igoti harĩa hatagĩrĩirwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.